Ajubeito, ndirona senator Methu, ndirona senator wa guku gwitu, ndirona ajubeito wakiri muriu na ciange. Na kanitha yothe, ngai ni mwega, hede ciothe. Thank you muno, umuthi. People's Deputy President, ihuwe tutiri na maudu maige makuga, umuthi ni muthenya waku. No ni dahoto ni wendo wa andu aguku. Na dahoto ni wendo wa andu aria othe makumaga thutha. Na ngiaria on behalf ya County Assembly ya Murang'a. Ni muronire ira, turari na umwe witu wahurukire. Na nituragithire na turamuhurukia. No he maudu maragithire marakiambiriria gukiario ateanga. Mutumia ndagiriirwo ni kuura hindi ya magetha. No ni ngwenda kuuga atiriri, ithuĩ safe for wĩra ũrĩa mũnyoro araruta na nĩ ũrĩa protected na act ya parliament. Ithuĩ tũtionete thirikari nene mĩaka ĩrĩ na nuthu mĩthiru. Kana tiguo, na ndĩrenda kuuga ũguo na njuge atiriri, no nga tũgĩkuĩte mĩaka ĩno ĩrĩ na nuthu ĩrĩa twetereire rĩ, no nga tũgũkua. Ndĩrenda kuuga ithuĩ tũtikwĩhakanĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ Kangarĩ. Thirikari nĩ tũmĩonete na nĩ tuonete, you have been vindicted. Maũndũ marĩa mothe ũratwaragĩrĩria nĩ tũmonete. Ta rĩu last time on Friday tũrarĩ na cashi means testing gũkũ gwitũ Kangarĩ. Na tũrana ũhoro ũcio nĩ skewed against our people, tondũ nĩyo ĩradetermine kĩrĩa mũndũ ekũrĩha. Twatũraga twĩragwo atĩ o mũndũ arĩrĩhaga ciringi 300, tiguo kũrĩ. Nĩ ngwenda kuuga ũguo, ũroka ũgatwarwo kĩndũ gĩtagwo means testing. Means testing ũkambĩrĩria kũũria atĩrĩrĩ, wĩna ng'ombe cigana? Werĩ, tondũ ndũrakĩmenya nĩ atĩa ũraiga-rĩ, ũgakiuga ndĩna ng'ombe igĩrĩ. Ũgacoka ũkoria nyũmba yaku-rĩ, nĩ semi permanent kana nĩ permanent? Ũkoiga nyũmba yakwa nĩ permanent. Ũgacoka ũgakiuga mũgũnda waku nĩ ĩka cigana? Ũgakĩrwo, ũgakiuga wĩna ĩka ithano. Ũgĩcoka kũrora biru yaku mũico wa mweri, reke ngwĩre, ũrĩrĩhaga 900. Na twaingatire NHIF nyamũ tũrarĩhaga wega 500. Rĩu ndĩrenda gwĩciria, we mheshimiwa witũ mũnyoro, tondũ nĩwe wĩ mbunge, ithuĩ tũĩ thirikari yagĩrĩirwo nĩ gwĩka maũndũ na equity. Na tũtingĩtĩkĩra andũ aitũ matuĩke discriminated upon, atĩ ona bandi icio tũraigua andũ a Mount Kenya me bandi 5 na bandi 4 na andũ a Rift Valley magakorwo me bandi 1 na 2. Ndĩrenda kuuga atĩa, gũtirĩ tribalist tũrona ta thirikari ĩrĩa ĩho thaa ici. Tũrakarĩtie nĩ ũndũ wa gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Juzi ndĩenda gũkũhe, ithuĩ tũratũraga tũiguaga na kũu ũhoro wa abduction. Nĩ rakinyĩte gũkũ gwitũ na mũnyoro nĩ wekire wega mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ gwetha mwanake. Mwanake ũcio mahĩtia marĩa ndarĩ mahĩtia agirĩtie thirikari, ndarĩ project agirĩtie thirikari gũka gwĩka gũkũ gwitũ, kana tiguo? No tondũ atĩ nĩ arandĩka ena atio ya kwandĩka na kuonania mwena ũrĩa associated. Na nĩ tũĩ ithuĩ nĩ tũrĩ freedom ya association. Agatuĩka victimized, akaabductwo na agathiĩ na kũrĩa kũngĩ village-inĩ ĩno itũ. Ũguo tũrenda kuuga na kayũ kanene, na nĩ tũroria thirikari, ithuĩ twetereire rigathe wa Gachagua ũrĩa akoiga, watwĩra tũthiĩ left, sisi tũraenda left. Na macio manini nĩ ngũkĩte na fero MCAs, na nĩ wega onao ndĩmahe kamweke kanini tũgayane nao kamweke, na nĩgetha makĩhote tu o kũgeithania na kũgeithania na twĩna ona MCA wa Kĩrĩnyaga, nĩ ndĩramenya gũkũ. Mũtigĩũke ndagĩka ĩmwe mamũkĩgeithania andũ aitũ. Thank you mũno, tũkwambĩrĩria nawe. Asante sana. Tungatĩri RDG na tongoria monde andũ ma Murang'a mũmega rĩngĩ, nĩ mwendetĩri ngathwa Gachagua.